Mihang'o ya mathomo cukuru-ini wa muthingi wa Rwaka na uria watigwo ni hai ni igucokereria thutha wa andu eri aria marathikanitio ni tiiri makienja kioro guthikirwo. Kuma ira turareha kuma thaa 8 no ndina katho ni undu wa kiragita kiria gioka kiaruta andu aria mauma irima na ni ndakena. Mihang'o ya guthikuria arume acio eri irikiririe nduma ikiingira makiria ya mathaa 28 thutha wao guthikanio. Ira no kurakiurire mbura nene muno ni kwari na challenge nene muno na ni turacokire uhoro ucio urakirugamio. Nduma, mbura na wagi wa macini nginyaniru ikihotomia mihang'o ino mwisho arutwo makuite. Ni turari na mbako igiri imwe turateithitio ni muchaina ugwitwo China Henan uria uratuthondekera ciwa iyo ingi ni ya county ya Kiambu na ugirora mbako ithiotaga kwenja excavator na nikio turakire na thina ucio munene uguo no ni tuhotire gukirehe excavator na yakihota gukiruta wira. Urugamiriri a thukuru uyu wa Rwaka ni mahoete guteithio kuona riu cioro iria marahuthagira itingihuthika ringi kuona marima macio niho henjetwo muhunguru wa kuhotithia guthikuria arume aya maria ni ugwati munene kuri arutwo. Mundu ungeigua no atuteithiririe gucokia tiri uyu marima maya na tondu haria matinga maragera ne ma weekend cioro iria irareho we may need more toilets iria cikuhuthirwo ni ciana ici tondu tutikwenda any other disaster occurring in the near future. Mwihoko wa urugamiriri wa thukuru ino ni ati wona mihang'o ino ya kuruta aya eri yarikirira marima maria megutigwo guku ni meguthikwo na mateithiririo ni andu a wendi mwega kwenja cioro ingi ni amu iria itigarite onacio iri ugwati-ini wa kumomoka. Handu-ini ha Inoro TV kuma thukuru-ini wa Rwaka Tigoni kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.